6:49. Nĩ twakenera Ngai witũ nĩ gũtũhe mahinda ma keheri mũndũ aranĩrie na Ngai wake tondũ wa bũrũri witũ na wa andũ aitũ. Na rĩu ihinda rĩakinya rĩega na rĩagĩrĩru tũgĩe ningĩ na ihoya rĩa ngwatanĩro nyũmba-inĩ yake tondũ no atĩĩte ihoya rĩa ngwatanĩro. Koguo karibuni sana, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 5 na mũmenye tũrĩ ihoya-inĩ marauga atĩrĩrĩ, Jehova, tegera ciugo ciakwa gũtũ, mwĩhaho ũyũ wakwa ũkĩũigue wega. Thikĩrĩria mũgambo wakwa ngĩkũrĩrĩra, mũthamaki wakwa, o we Ngai wakwa, nĩgũkorwo nowe ndĩrahoya. Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngĩgũtandaĩria kĩroko, na njikare o ndorereirie. Amu we ndũrĩ mũrungu wa gũkenera ũmaramari, mũndũ mũũru-rĩ, ndangĩtuĩka mũgeni waku. Arĩa erahi matingĩkinyĩra maitho-inĩ maku. Andũ othe arĩa eki maũndũ maganu, we nĩũmathũire. Arĩa maragia mathara, nĩ kũnina ũmaninaga. Mũndũ nake wa thakame na ũrĩa ma, Jehova amũnyirĩte o kũmũnyira. No niĩ-rĩ, tondũ wa ũtugi waku mũingĩ, ngũgĩtonya nyũmba yaku, ngũkũinamĩrĩra ngwĩtigĩrĩte, ndorete hekarũ yaku theru. Mũraini wa kanana. Ndongoria, Jehova, na ũthingu waku, nĩ ũndũ wa arĩa maikaraga manjoheirie. Njaraganĩria njĩra yaku mbere ya ũthiũ wakwa, amu tũnua twao tũtirĩ na ũhoro ũngĩhokeka. Ngoro ciao thĩinĩ no maũndũ ma ũthũkia kũrĩ. Mĩmero yao nĩ ta marima iceng'ũ ma gũthikanwo, nĩmĩ ciao nĩ kũgathima macigathimaga. Ngai, kĩmatue ehia, nĩ magũithĩtio nĩ maũndũ mao, macio metaaraga o ene, maikanie mehere tondũ wa ũrĩa mehia mao maingĩhĩte. Amu nĩmagĩkũng'athĩirie, nao andũ othe arĩa megiritagia harĩ we nĩmakene, nĩmakũngũyagie hingo ciothe, tondũ nĩũmagitagĩra. Acio endi rĩĩtwa rĩaku, o nĩmatũũre macanjamũkĩte nĩ ũndũ waku. Amu mũndũ mũthingu-rĩ, nĩ kũrathima ũrĩmũrathimaga, wee Jehova, ũgũtũũra ũmũirigĩire na wega waku o tarĩ ngo. Tũheo rwĩmbo tondũ rĩu nĩ ihoya rĩtikuongererwo ũndũ, nĩ ihoya rĩiganĩte tondũ mau nomo makaya maitũ na nomo mathanjana maitũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ndoriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ndoriũkio waku. Ũnjaraũre Mwathani, ũnjaraũre, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjaraũre Mwathani, ũnjaraũre. Ndakuhoya Baba ũgĩcerera andũ arĩa angĩ mwĩre thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke mwĩre thayũ thayũ ta Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ ngoro-inĩ nĩguo ndahoya ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke mwĩre thayũ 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 waku hoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke mwĩre thayũ Ngai witũ thayũ waku nĩguo ũndongorie Mwathani ũndongoragie nĩguo niĩ ndahoya ũndongoragie ũndongoragie Mwathani ũndongoragie nĩguo thayũ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku thayũ nĩguo ndahoya ũndirikane Mwathani ũndirikane ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũndirikane Mwathani ũndirikane ũgĩcerera thayũ ngoro-inĩ thayũ Ngoro-inĩ thayũ ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Ũnjarahũre Mwathani, Ũnjarahũre, ĩra Ngai akwarahũre. Ngai tũrenda kwarahũrwo nĩwe. Twarahũre rĩngĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩrirĩirie kwarahũrwo nĩwe mũthĩnjĩri. Oh, hallelujah. Ũgĩcerera andũ arĩa angĩ, ndũkahĩtũke. Thayũ wa Jesũ. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ. Thayũ waku nĩguo Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, noriũkio waku. Thayũ, Thayũ ngoro-inĩ, thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, noriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Thayũ, Ngoro-inĩ, thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, Thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Bũrũri-inĩ Thayũ, witũ thayũ, bũrũri-inĩ witũ thayũ. nĩguo Nĩguo ndahoya ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, Thayũ, kanitha-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya kanitha-inĩ thayũ. noriũkio waku. Thayũ, Ngoro-inĩ thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, Thayũ, thayũ kũrĩ ndungata nĩguo ciaku. ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Thayũ, thayũ, thayũ. Thayũ, Ngoro-inĩ, thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ mũthamaki mĩciĩ-inĩ itũ. nĩguo Nĩguo tũrahoya twĩ ndahoya ngoro-inĩ ngoro-inĩ noriũkio waku. Thayũ mĩciĩ-inĩ, nĩguo tũrahoya kĩgongona. Thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Rũrũmũkia kĩrĩra gĩaku. Ũgĩcere Arahũra andũ bũrũri arĩa ũyũ angĩ, mũthamaki. ndũkaĩtũke. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Ũgĩcerera ũnjarahũre. Thayũ waku Baba, mũinĩ wa ũmũthĩ. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ. Makeria Owe waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke Kĩo ndirikanaga makĩriganĩra Nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ tha Nikio ndirikanaga makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega Nikio tũrakwambararia nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke Nikio ndirikanaga makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Twambararia moko tũkwĩre nĩ wega Ngai Nĩ wega makĩria Ĩra Ngai nĩ wega nĩ gũkũruta kũhoya Ĩra Ngai nĩ wega nĩ gũkuonia kũhoya Mwathani nokĩo tũrakũhoya ihinda rĩrĩ tũrakũhoya na thaburi tũgakũhoya na nyĩmbo tũgakũhoya na mĩgambo tondũ nĩ watwĩkire wega watuonia mahoya Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri Arĩa maragia na tũnua ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na Nĩwanjĩkire wega anyonia mahoya nĩ wega Nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria Owe ũiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ athuri aitũ mũthamaki Anake ririkana metagwo athuri othe njamba kĩgongona nĩ tondũ nĩ ũhoti itugĩ cia wĩra waku Airĩtu maririkane metagwo kĩgongona kĩeri ikeno ũmahoe na ũmakinyĩrĩrie makenagĩre wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene Nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Nĩ wega kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũranyitanĩra na ũthingu waku na ũtheru waku mũthamaki twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki wa Isiraeli tũgĩkwĩra nĩ wega awa mũthingu nĩ tondũ nĩ watuonirie kũhoya nĩ wega mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ wa Mathayo 6 mũrĩithi mwega ĩrĩa arutwo marerire Jesũ amonie kũhoya nake nĩ aramonirie kũhoya na aramera maugage ũũ Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ O ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ũmwega mũthamaki. We wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, kĩgongona kĩa riri. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno tũrakwĩra nĩ wega nĩ gũtuonia kũhoya mũthamaki. Ũtuonetie tũkũhoe na thaburi, ũgatuonia tũkũhoe na nyĩmbo mũrungu, ũtuonietie tũkũhoe na ngoro na ũgatuonia tũkũhoe na meciria. Tũrakwĩra nĩ wega nĩ gũtũruta kũhoya mũrĩithi mwega. Tũrakwĩra nĩ wega kĩgongona kĩa riri mũthĩnjĩri mũnene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkaiga nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe mũthamaki. Tũgĩkũhoya o ihoya o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũhoyaga baba, nawe wĩtĩkĩre tu gũtũigua, kana nĩ nyĩmbo-inĩ mũthamaki tũigue tu, nĩ tondũ ũguo nĩguo tũrutĩte mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthathaiya na nyĩmbo, twatĩĩa ũnene waku, twatĩĩa warimũ waku, tondũ nĩwe tuonetie kũhoya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime. Mũrũthi wa Mũrũthi wa Juda Juda, ũka ngoro. ũka Mũrũthi wa ngoro. Juda ũka bũrũri-inĩ. Mũrũthi wa Mũrũthi Juda wa ũka nyũmba-inĩ Juda, yaku. ũka Mũrũthi wa Juda ũka, nĩgetha ũrathime andũ aku mũthamaki, nĩgetha ũtũrathime mũthamaki na ciugo ciaku cia wendo, na ciugo ciaku cia magegania. Ũka tu mũrũthi wa Juda, nĩtũragwĩta, nĩtũragũkaĩra. Ũka tu mũrũthi wa Juda, ũka nĩtũgũkena, ngoro citũ nĩikũgĩa na mũcanjamũko. Ũka mũrũthi wa Juda, nĩtwerirĩirie gũtwarana nawe, nĩtwerirĩirie irathimo ciaku. Mũrũthi wa Juda, ĩtĩkĩra gũka ũkorwo hamwe na ithuĩ. Mũrũthi wa Juda, Ũka ngoro. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Ũka na woka nĩngũhona. Ũka ngoro. Nĩngũkena mũthamaki. Na Woka woka kanitha waku nĩngũhona. nĩũgũkena. Ũka Woka ngoro. bũrũri nĩũgũkena. Woka athuri na atumia nĩmegũkena. Woka anake na airĩtu nĩmegũkena. Ũka tu nĩtwagũthaitha. Ũka tu nĩtwagũthaitha. Ũka tu ũtũrathime mũrũthi wa Juda. Tũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe mũthamaki mũnene. Tũtiĩhota kĩgongona. Ũka na irathimo ciaku cia igũrũ, ũkĩgaĩra mũndũ kũringana na kwenda gwaku. Kĩrathimo gĩa kanitha nĩ ndagũthaitha, ũka ũkĩrehe kũringana na ũrĩa kĩigaine, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũka ngoro. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Yakwa, Ũka. Ũndathime. Ndiĩhota itarĩ nawe, ũka ngoro. Mwathani nĩũĩ Ndiĩhota itarĩ nawe, ũka ngoro. nĩũĩ kĩgongona gĩtheru, atĩ ũmbi ũyũ nĩ mũmbi mũhũthũ mwathani, na atĩ waga gũka tũtingĩhota ũtarĩ nawe mũthamaki, tũtingĩhota tũtarĩ nawe kĩgongona. Nĩkĩo tũragũthaitha ũke, nĩkĩo tũragwĩta tu ũke, nĩkĩo tũragũthaitha ũke, tondũ twĩ ithuiki tũtingĩhota. Ũkagĩa ithuĩ, Ũka ngoro. ũkagĩe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Ngoro yakwa, Ũka. ũndathime. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Ũka. Ũndathime. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Baba we, Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Mũrũthi wa Juda, ũka ngoro. Ngoro yakwa, ũka ũndathime. Kĩrathimo gĩaku mũthĩnjĩri mũnene nĩkĩo tũbatarĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ, Nĩguo Ngai. tondũ kĩrĩa ũrathimĩte gũtirĩ ũngĩhota kũruma. Nĩguo. Tũragũthaitha mũthamaki wa Isiraeli, twĩ mbere-inĩ yaku na ndungata ciaku, o mũndũ o mũndũ nĩ atumũre kanua gake, ere Ngai arathime kanitha wake, ere Ngai atũrathime, ere Ngai arathime arĩa marerorera, ere Ngai arathime bũrũri wake, tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtionganagĩrĩrio na maithori. Mwathani, twĩ mbere-inĩ yaku ihinda rĩrĩ, mũrĩithi mwega, tuoka kwambararia rĩtwa rĩaku tũgĩkwĩra atĩ baba nĩ kwĩnyihia tũrenyihia twĩ mbere-inĩ yaku, tũkĩenda ũtũrathime na irathimo cia matu-inĩ. Kĩrĩa ũrathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruma, kĩrĩa ũrathimĩte gĩtionganagĩrĩrio na mĩnyamaro, kĩrĩa ũrathimĩte gũtirĩ ithe witũ wa matu-inĩ gĩtionganagĩrĩrio na maithori. Kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai wa Isiraeli nĩkĩo twahoya mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrathimanaga ũtegũkũmana mũthĩnjĩri mũnene, na nĩkĩo warĩirie ndungata yaku Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari mũthamaki, ũkĩra ndungata yaku mwathani atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrathima ciana ciaku ũrĩa riugaga ithe witũ wa matu-inĩ, awa mũthingu na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrakaĩra kĩrathimo gĩaku kuma matu-inĩ, nĩgetha ũtũiguĩre tha na ũtwende baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Mwathani waku, ndĩ mbere yaku, ndĩ na ihoya rĩmwe, ndũkanandirike. Mwathani wakwa, ndĩ mbere yaku, ndĩ na ihoya rĩmwe, ndũkanandirike. Ndũkanandirike, Baba, ndũkanandirike. Nĩ ndakũhoya, ndũkanandirike. Mwĩre, ndũkanandirike, Baba, ndũkanandirike. Nĩ ndakũhoya, ndũkanandirike. Ndũkanandirike, Baba, ndũkanandirike. Niĩ nĩ ndakũhoya, ndũkanandirike. Bũrũri-inĩ witũ, ndũkanandirike. Ndĩrakainda kana Mwathi, gũtirike. Twana aingĩ ndũkanandirike. mambĩrĩirie rũgendo Niĩ magacoka nĩ magatirikĩrwo ndakũhoya. njĩra-inĩ. Mũhoyo mwĩre ndakana gũtirike. Rĩrĩ nĩ rĩhoya Mwathani mũthenya wa wakwa, ũmũthĩ, ndũkandirike ndĩ mũthamaki wa mbere Isiraeli, yaku, ndũgatirike kanitha waku ndĩ na mũthĩnjĩri. ihoya Reke ũrĩa rĩmwe, twambanĩrĩirie nawe mũthamaki ndũkanandirike. tũkarĩkĩrĩria nawe Ngai. Maandĩko mararia thĩinĩ wa Ndũkanandirike, Galatia na thĩinĩ Baba, wa Roma atĩ kwambĩrĩria ndũkanandirike. na roho na kũrĩkia na mwĩrĩ Nĩ gũtirĩ kĩguni, ndakũhoya, no ihoya ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ twambĩrĩrie na roho na tũrĩkĩrĩrie na roho thĩinĩ wa rĩtwa ndũkanandirike. rĩa Jesu Kristo. Baba, Ndũkanandirike ndũkanandirike. mũthĩnjĩri, ndũkanandirike Niĩ nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakũhoya, ndũkanandirike tũra ũnjiriganaga. mahoya-inĩ Tũra tũiguagĩra tha. Tũra ndũkanandirike tũrigicagĩria. Baba Tũra ndũkanandirike ũtũrigicagĩria na wega waku. Niĩ Tũra nĩ tũkunĩkaga na itu rĩa wega ndakũhoya waku. Nĩ twakũhoya mũthamaki. Ndũkanandirike Baba ndũkanandirike Ngai we niĩ nĩ ndakũhoya Ngai witũ ndũkanandirike Mwathi ndũkanandirike wanatiganĩria thamaki niĩ nĩ ndakũhoya kũrĩa ndũrĩkĩtie nao ndũkanandirike Baba ndũkanandirike niĩ nĩ ndakũhoya ũkĩhũra arĩa angĩ gĩboko baba ndũkanandirike Mwathi ndũkanandirike niĩ nĩ ndakũhoya twĩ mahoya-inĩ baba tũgĩkũhoya ndũkanandirike Mwathi ndũkanandirike niĩ nĩ ndakũhoya rĩrĩa ndĩrakũrĩrĩra ndũkanandirike baba ndũkanandirike niĩ nĩ ndakũhoya wewe waumire thĩinĩ wa Saũlũ baba ndũkanandirike baba ndũkanandirike wĩ Ngai mũnene niĩ nĩ ndakũhoya ũtiganagĩria thamaki Ngai ndũkanandirike baba ndũkanandirike niĩ nĩ ndakũhoya ona bũrũri-inĩ ũyũ Ngai ndũkanandirike na njiarwa citũ ndũkanandirike niĩ nĩ ndakũhoya andũ nĩ macenjagia ndũkanandirike baba ndũkanandirike niĩ nĩ ndakũhoya wĩra Ngai waku ndũkanandirike baba ndũkanandirike niĩ nĩ ndakũhoya ona mbara cioka ndũkanandirike baba ndũkanandirike niĩ nĩ ndakũhoya Ndũgatũtirike mũthamaki wa Isiraeli ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ rĩu nĩ ihoya twakũhoera twĩ kĩgongona-inĩ mũrĩithi mwega ndũkae gũtirika anake aya ndũkae gũtirika airĩtu aya ndũkae gũtirika athuri aya na atumia aya na ciana nyinyi cia tũhĩ na cia tũirĩtu ndũkae gũtirika athĩnjĩri aku mũthamaki wa Isiraeli ndũkae gũtirika ndungata ciaku mũthamaki wa Isiraeli ndũkae gũtirika arangĩri aku kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkae gũtirika bũrũri ũyũ nĩ twakũhoya rĩu nĩ ihoya twatega mbere-inĩ yaku ithaa rĩrĩ rĩu nĩ ihoya twatega harĩ we mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩu nĩ ihoya kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩigue na ũrĩhingie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakwambararia mũno Ngai twakũgoca mũno Ngai twagũtĩĩa mũno Ngai twakũhoya mũno makĩria twakwĩra ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ihinda rĩrakinyĩrĩra baba witũ na nĩ rĩakinya Ngai ũtwarĩrie na ũndũ wa kiugo gĩaku mũthamaki wa Isiraeli ndaneana Bishop Karo moko-inĩ maku mũthĩnjĩri mũnene wĩke nake o ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ũramwamũrire nĩwe ũramũthurire mũthamaki wa riri ũrarorire ũrĩ matu-inĩ ũrora nĩ agĩrĩire Ngai naguo mũthenya wa ũmũthĩ na ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu athamie kanua gake mwathani Nawe ũkaiyũrĩrĩrie mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. O ihoya-inĩ mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha ũtwarĩrie kũmũhĩtũkĩra Ngai, nĩgetha tũkwende makĩria kũmũhĩtũkĩra Ngai, nĩgetha tũgũtĩĩa kũmũhĩtũkĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩria meciria make, arĩria ngoro yake, arĩria mwĩrĩ wake Ngai, ũwongerere hinya nĩ tondũ hinya nĩ waku. Arĩria magũrũ make ũmekĩre hinya mahote kũrũgama wega. Arĩria rũrĩmĩ rwake Ngai rũnyitane na rũrĩmĩ rwa matu-inĩ, nĩgetha kiugo kĩrĩa kĩrĩtamũkaga gĩkorwo kiumĩte matu-inĩ, na ithuĩ gĩtũkinyĩrĩre gũkũ thĩ kĩgongona kĩa riri. Na no tũgũkena tuge nĩ watwarĩria Ngai, no tũgũkena tuge nĩ wamũhũthĩra Mwathani, nĩ tondũ twĩ ciũmbe ciaku Ngai, ũtũhũthĩrage o ũrĩa ũkwenda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibu. Jesu we unyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara inene nĩwe wakũhonokia ithamaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa. Jesu we ũnyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara inene nowe wakũhonokia ithamaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa. Thank you, Jesus. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho Ngai. Aria na ngoro citũ ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku itheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Naomba tukaweze kuketi chini kwa uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na najua kwamba sisi ni wabarikiwa. Umbali huu tunasema ya kwamba ni Mungu ametubeba kwa mkono wake wa neema mpaka siku ya leo, ya kwamba sio kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Ti ũndũ wa kawaida ũkorwo tũkinyĩte nginya hau. Nĩ tha cia Ngai, nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha, nĩ Ngai ũtwendete na wendo wa magegania, nĩ tondũ wa tha ciake agĩtũhonokia, agĩtũcagũra atanara mĩthingi ya thĩ ĩno. Nĩ akũĩ atĩ nĩ ũgakorwo ho, atĩ nĩ ũkahonoka, atĩ nĩ ũkamũtungatĩra nĩ tondũ wa tha ciake. Kuoguo tũgatĩa Ngai mũno na tũkambararia Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jesu nĩ mũrĩithi na mũthamaki wa ngoro yakwa. Nĩ njiguĩte ũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma gũthingata na kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Jehova. Ngai amũkĩre ũgoci. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Pastor Lucy Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ atũharĩrĩirie. Mwathani agocwo. Ngai akũrathime mũno Pastor Lucy kuma Mande ũkoretwo gũkũ. Ngai athiĩ na mbere na gũkũhe hinya na athiĩ na mbere na gũkũhũthĩra ũrĩa ekwenda nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku hamwe na ndungata iria ingĩ ciothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ, 2 Kings chapter 13. 2 Kings chapter 13. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Second Kings nĩ cia gũtara, ndiũĩ nĩ cigana. Bwana Yesu apewe sifa. No ciakwa cia gũtara Bibilia-inĩ yakwa ĩrauga nĩ 270. Rĩu ndiũĩ ya Gĩkũyũ ĩrauga nĩ cigana. 462. Amen. 462. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Wakinya hau uge amen. Amen, amen. Hallelujah. Haha nĩ mbara ndenda gũtarĩrio hanini atĩ kũrĩ mbara tũrũagĩra at the secret or in the secret chamber. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Na gũgĩkorwo mũthenya ũmwe na mũteng'eri ũmwe, ateng'eri erĩ thĩinĩ wa bũrũri ũngĩ. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa mateng'eraga, kũrĩ ũmwe warĩ mbere ya ũrĩa ũngĩ na ũngĩ arĩ thutha, no nĩ kwarĩ na kĩrĩndĩ kĩnene mũno thĩinĩ wa kĩwanja kĩu, na kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩanjia kugĩrĩria o ta ũrĩa andũ a mũbira maugagĩrĩria, o ta ũrĩa andũ a gũteng'era mona mũndũ akirie gũkinya at the finish line maugagĩrĩria. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakaanza kushangilia, wakashangilia, wakashangilia. Sasa yule ambaye alikuwa mbele akaangalia, akasikia sauti ya watu wakishangilia, na wakati alisikia watu wakishangilia akajua ya kwamba yule ambaye ako nyuma yake ako karibu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo wakati alisonga tu kidogo alipinduka. Bwana Yesu apewe sifa. Akapinduka. Na wakati alipinduka, huyu naye ambaye alikuwa nyuma yake akakuja na akampita. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. O kwĩhũgũra ũguo ehũgũrire, ũrĩa warĩ thutha wake agĩũka akĩmũkĩra na agĩcinda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwoguo mũndũ ũyũ ahotire nĩ kũrora na thutha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akĩrora na thutha. No ndakenera Ngai mũndũ ũyũ rĩ, ũrĩa wahotire rĩ, ngwĩciria nĩ arũĩte at the secret chamber. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nĩ athaithanĩte harĩa rumu yake ya na thĩiniĩ na akera Ngai maũndũ marĩa arenda Ngai atuĩke wa kũmũtoranĩria. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kuoguo rĩ, rĩrĩa okire ona gũtariĩ ũrĩa gwatariĩ, no kũhĩtũka ahĩtũkire na akĩhotana. Bwana Yesu apewe sifa. Koguo ndagĩka ĩno ndĩrenda tuone kũrũa mbara at the secret chamber. Bwana Yesu apewe sifa. Kana kũrũa mbara nyũmba yaku ya na thĩiniĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Kana kũrũa mbara na hau keheri-inĩ. Haleluya. Na nĩguo tũkuona ndagĩka ĩno thĩinĩ wa verse 14. Thĩinĩ wa verse 14. Now Elisha was suffering from the illness from which he died. Jehoash, king of Israel, went down to see him and wept over him. "My father, my father," he cried. "The chariots and the horsemen of Israel." Bwana Yesu apewe sifa. Jehoash niwe wathiĩ kwĩ Elisha. Haleluya. Na rĩrĩa athire kũrĩ Elisha nĩ gũteng'erio ateng'eretio nĩ thũ. Bwana Yesu atukuzwe. Na kwoguo akinya kwĩ Elisha, Elisha hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa mgonjwa mahali pale, lakini wakati alifika mahali pale akamuita, "Baba, baba," na akalia, "Baba, baba, the chariots and the horsemen of Israel." Bwana Yesu apewe sifa. Kwĩna thũ indeng'eretie. Verse 15, Elisha said, "Get a bow and some arrows." And he said so, and he did so. Verse 16, "Take the bow in your hands," he said to the king of Israel. When he had taken it, Elisha put his hands on the king's hands. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba wakati Elisha akaambia Jehoash ya kwamba chukua taa, inaitwa taa na Kiswahili. Bwana Yesu atukuzwe. Or a bow. Ya Gĩkũyũ ndiũĩ ĩrauga atĩa. Na arrows, mkuki. Haleluya. Na akamwambia ya kwamba ebu zichukue na uwekelee. Bwana Yesu apewe sifa. Uwekelee mikono yako kwa the bow and the arrow. Alafu Elisha akakuja akaekelea mikono yake juu ya mikono ya Jehoash. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Wakati mwingine lazima tuwe na bow na an arrow. Bwana Yesu apewe sifa, ambayo ni neno la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Alafu tukichukua the bow and the arrow na Mungu akuwe juu ya hiyo neno, Bwana Yesu apewe sifa, ama hiyo jambo. Haleluya, ushindi unapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwoguo rĩrĩa Elisha amwĩrire oe bow na arrows, akĩigĩrĩra guoko gwake igũrũ, akĩmwĩra, he said to the king of Israel when he had taken it, Elisha put his hands on the king's hands. Amen. Verse 17. Open the east window. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu the east window nekuo ndipo maadui walikuwa wanatokea. Bwana Yesu apewe sifa. No nginya tukorwo twi spiritual alert na kuangalia maadui wanatokea pande gani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata katika maisha yetu lazima tuangalie maadui wanatokaga pande gani. Bwana Yesu atukuzwe. Ni nini ambacho kinafanyaga ukaweze kuangalia nyuma? Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini hiko hicho ambacho kinakuangamizaga? Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo Elisha akamwambia open the east window. Haleluya. Nĩ tondũ thũ ciarĩ njĩra-inĩ ĩyo. Mwathani agocwo. He said, and he opened it. Elisha akamwambia shoot. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Akimwĩra arathe. Haleluya. Elisha said and he shot the Lord's arrow of victory. Bwana Yesu apewe sifa. Tukirora mbica ĩno ya Elisha na Jehoash nĩ kuga atĩrĩrĩ, maneno ambaye anatamka Elisha anatamukia mfalme ni maneno ambayo anamtamukia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nĩ ta ũrĩa wĩ harĩa keheri-inĩ ũkauga ũndũ ũyũ nĩ ngũũtoria, ũndũ ũyũ nĩ ngũũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Kwoguo Elisha rĩ nĩera Joash oe kĩ, ahingũre ndirisha na anjie kũratha. Amen. Na anjie kũratha. Kwoguo nĩ kũmũharĩrĩria aramũharĩrĩria. Bwana Yesu apewe sifa. Kwoguo na ithuĩ no nginya tũkeharĩrĩria tũtarĩ tũrathiĩ mbara. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na mbara ĩyo kamba kũmĩhotana spiritually. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa at the secret chamber. Haleluya. Kwa hivyo Elisha rĩ akĩmwĩra arathe. Elisha said and he shot the Lord's arrow of victory. Elisha nĩwe ũramwĩra maũndũ maya. The Lord's arrow of victory. The Lord's arrow of victory. Bwana Yesu apewe sifa. Na haha tumenye atĩrĩrĩ, bado matirĩ marakabiliana na thũ ciao. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ kũmwĩra aramwĩra maũndũ mohotani na nĩgetha maingĩre thĩinĩ wake. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ta ũrĩa ndungata cia Ngai irarĩirwo na mũgambo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na marona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na maroya ikinya, maroya they started shooting. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nĩ njũĩ kũrĩ maũndũ Archbishop na Bishop Rachel merire Ngai mbere ya gũka gũtangatha mahoya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Makiona ũhotani wa Ngai atĩ twahinga thikũ ici mũgwanja kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka. Bwana Yesu apewe sifa. Na magĩũka magĩtwanĩrĩra ũhoro wa mahoya. Bwana Yesu atukuzwe. Kwoguo tũkĩoya ikinya. Haleluya. Amen. Kũhingũra ndirisha Na kuoya ita kana arrow and the bow, it is not enough. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. No nginya tũtue itua rĩa kũratha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. No nginya tũtue itua rĩa kĩ? Rĩa kũratha, ta ũrĩa tũtuĩte itua kĩrĩa thikũ ici 5 irĩkĩtie gũthira, nĩ kũratha tũraratha. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ kũratha tũraratha, na nĩ njũĩ nĩ tũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ mbara ĩno mũrona tũkĩrũo ti hĩndĩ yambĩrĩria. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa imepiganiwa mahali pale in the secret chamber. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo Elisha nĩ ciugo cia ũhotani ekĩraga thĩinĩ wa mũthamaki. Haleluya. Nĩ ciugo cia ũhotani, tondũ actually ndarĩ arambĩrĩria. Amen. Ndarĩ arambĩrĩria, no nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, the Lord's arrow of victory. This is the Lord's arrow of victory. Bwana Yesu apewe sifa. Prayer is the Lord's arrow of victory. Bwana Yesu apewe sifa. When we use it, hallelujah, the word of God is the arrow of victory. When you use it, when we apply it. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Akimwĩra atĩrĩrĩ, the arrow of victory over Aram. Elisha declared. Bwana Yesu apewe sifa. Elisha declared, declared, hallelujah, declared the arrow of victory. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiũĩ kana we nĩ ũhoyagĩra na hau keheri-inĩ in the secret chamber, kana umagĩra mbere ya andũ ũkauga niĩ njĩkĩirwo njĩkĩirwo, niĩ ndĩrenda gwĩka ũũ na ũũ, ndĩrenda kũhingũra kĩbiacara, ndĩrakwĩra andũ nĩ mekũmaka. Bwana Yesu apewe sifa. Tuone ũkĩhingũra kĩbiacara kĩu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Handũ ũngĩrarũire mbara na harĩa, ũkiuma rĩu gũtangatha, ũkauga atĩrĩ, rĩu niĩ kũrĩ ũndũ ndĩrenda gwĩka. Bwana Yesu apewe sifa. Tondũ nĩ ũrarũire harĩa keheri-inĩ. Amen. Na ũrauga biacara ĩno ngwambĩrĩria nĩ ngũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ngũthiĩ na mbere katika jina la Yesu. Arabu umĩre thĩinĩ wa kĩrĩndĩ, thĩinĩ wa andũ, mbere ya andũ. Amen. Utokee mbele ya watu uambie kile ambacho unataka kufanya. Amen. Lakini ukiwaambia kabla hujapigana vita mahali pale, haleluya, utashindwa. Na kwa hivyo Elisha alijua hii maneno, alijua hii siri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Verse 18 inasema ya kwamba then he said, haleluya. Sasa ameanza kumuprepare, kumuingiza to the actual thing. Bwana Yesu atukuzwe. Akamwambia ya kwamba, verse 18, then he said, take the arrows. Hallelujah. Now take the arrows. Na sio moja. Bwana Yesu apewe sifa. It is not, unaona pale verse 17 anamwambia kwamba take the arrow. Are we together? Na hapa verse 18 anamwambia kwamba take the arrows. Amen. Kwa sababu tuko na mishale mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa iko na mishale mingi. Wewe uko na mishale mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu neno la Bwana limeingia ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Tuko pamoja. Then he said, take the arrows. And the king took them. Elisha told him, strike the ground. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa pale sio maneno sasa. Sasa hapa amekuja kufanya practical. Bwana Yesu atukuzwe. Riu nioka gweka practical. Amen. Akaambiwa kwamba take the arrows, and the king took them. Elisha told him, strike the ground. Amen. Akimwira riu ratha ke? Ratha uone tare thure katia uraratha. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Strike the ground. Strike the ground. Strike the ground. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Na rĩrĩa tũra strike the ground, thũ citũ igeka atĩa? Ikahurunjũka. Maũndũ makagacĩra, maũndũ makagĩrĩra. Amen. O ta ũrĩa mekwagĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ nĩ tuoete ikinya rĩa gũthaitha Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akamwambia, take the arrows, and the king took them. Elisha told him, strike the ground. He struck it 3 times and stopped. Bwana Yesu apewe sifa. Rĩu haha nĩho thĩna ũrĩ. Haleluya. Ena arrows, na hazikuwa 3 ama 4 ama 5, zilikuwa mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini he struck only 3 times. Haleluya. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Rĩu tondũ nĩ tũrambĩrĩirie mahoya rĩ, megũthira mũthenya wa Sunday, or we are going to continue to strike? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Elisha Joash king mũthamaki rĩ, nĩ a struck only 3 times. Only 3 times and stopped. Na agĩtigana na maũndũ mau. Haleluya. Agĩtigana na maũndũ marĩkũ? Agĩtigana na maũndũ mau ma gũ strike. The man of God was angry with him. Ndungata ya Ngai ĩkĩrakara mũno nĩ ũndũ wa mũthamaki. You should have struck the ground 5 or 6 times. Then you would have defeated Aram and completely destroyed it. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai arenda tũgĩe na ũhotani, na ũhotani kũna. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka ukaweze kushinda, na ushinde kabisa, completely. Thũ icio cituĩke cia kwehera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. No ũra strike maita maigana. Ũrahoera ũndũ ũcio maita maigana. Kana wahoeire na ũgĩtigana naguo. Bwana Yesu apewe sifa. Wahoeire ũgĩtigana naguo. Ũkiuga rĩu kĩrĩa Ngai tondũ nĩ ndĩrona ta ataraigua ke ndigane na ũhoro ũcio. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na mũthamaki akĩigua, Elisha akĩigua ruo, akĩrakara. Akĩmwĩra, thũ icio ciaku ũngĩacihota biũ, no rĩu ũgũcihota maita maigana? 3 tu. Na wendi wa Ngai warĩ angamize hao maadui kabisa. That is the purpose of God in our lives. To slay all the enemies, all our enemies. Bwana Yesu apewe sifa. All the enemies in our lives, in our nation, in our businesses, in our families. But how many times are you striking? Are you striking the arrows? Because the arrows, you have the arrows. The church has the arrows. Tuko na mikuki. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Amen. Na ni kweli tuko na neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumejiandaa na neno la Bwana. Mkono wa Mungu uko juu yetu. Anagojea tuchukue hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ya kustrike. Tusilale wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. You should have struck the ground 5 or 6 times. Then you'd have defeated Aram and completely destroyed it. But now you will defeat it only 3 times. May the Lord help us. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba hatutalala. Hii maombi itaendelea katika jina la Yesu. Hatutachoka. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akiuga atiriri, ati ndikureka maitho makwa mone toro. Ati ndikuingira nyumba yakwa. Ona urire wakwa ndikuingira. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Psalm 1, I think it is 104. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ati ona imone ciakwa Ndikũreka ituĩke cia kũhingĩka ta ũrĩa mũndũ akoragwo agĩcũnga. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. We must strike the enemy. No nginya ũmenye the enemy kũrĩa aratonyerera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa mũciĩ waku. Cũthĩrĩria nĩ ha the enemy araingĩrĩra. Katika huduma zetu tuangalie ni wapi adui anaingilia. Bwana Yesu apewe sifa. And we are going to strike them by the power of the Holy Spirit, by the mighty hand of God. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na sisi lazima tutachukua hatua katika jina la Yesu Kristo. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. We have to continue. Bwana Yesu apewe sifa. We have to continue to press on, press and press on and press on. Amen. Mpaka tupate ushindi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. No nginya tuhotanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ arekereirie ũhotani. Mwathani agocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigĩtwo hau tũkirĩtie ũguo. Haleluya. Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Ngai arotũiguĩra tha. Tũrũgame mbere ya Ngai. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Rora harĩa bũrũri witũ, harĩa the enemy arĩ. Na nĩ tũrathomeirwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa nĩ 2 Samuel chapter 25. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na tũrerwo nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa? Tũrũgame. Bwana Yesu atukuzwe. We strike, we struck, we struck the arrows. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ tuonete. Bwana Yesu apewe sifa. Ndungata ya Ngai nĩ ironire harĩa thũ ĩraingĩrĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ironire. Na ithuĩ haha no nginya tuoe ikinya. Na to ikinya tu rĩa thikũ mũgwanja nĩ ikinya rĩa gũthiĩ na mbere. Bwana Yesu apewe sifa. Tumbũra kanua gaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtĩa Ngai na ndakũnenehia mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ twakwambararia na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Oh my God, you are God and you are faithful, my Father. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, Ngai wa Ngai ciothe, nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku mwathani Ngai. Tũragũtĩa na tũgakwambararia tũkauga nĩ wagĩrĩire Baba. Nĩ tuonete thũ citũ kũrĩa irĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ tuonete thũ cia bũrũri ũyũ kũrĩa irĩ Baba. Nĩ tuonete thũ cia mĩtũrĩre itũ kũrĩa irĩ Baba. Nĩ tuonete thũ cia ũtungata kũrĩa irĩ Baba. My God and my Savior, Otori Elisha erire mũthamaki that he strike. We are not going to strike once, but we are going to continue to strike in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah Ngai mũtũra muoyo, we nĩwe Ngai witũ mwene hinya wothe. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũthiĩ na mbere tũtekũnoga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We are not going to strike only these 7 days, but we are going to continue to strike in the mighty name of Jesus Christ. Oh my God and my Savior, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa tũnua twa ndungata ciaku. Oh my God, nĩ tondũ nĩ maronire, nĩ maronire, nĩ maronire Ngai, nĩ maronire Jehova. Na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, tũteithie mũthamaki mwega, tũiguĩre tha tu mwathani Ngai. Oh my God, nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũkũrũgama wega, nĩ ũkwĩhanda wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Twakũnenehia na twagũthathaiya, twakũnenehia na twakwambararia. Twĩna wĩtĩkio, twĩna hinya mwerũ, twĩna hinya mwerũ wa gũ continue to strike in the name of Jesus. Thank you, my Father. Thank you my God, nĩ tondũ thikũ ici cia mũgwanja nĩ cia kwambĩrĩria, nĩ cia kwambĩrĩria. We are going to continue in the mighty name of Jesus Christ. Nĩ tondũ mũthamaki mwega, your purpose, it is to eliminate all our enemies. Ndaregana na roho wothe wa toro, ndaregana na roho wothe wa ũgũta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na roho yote ya mazoea katika jina la Yesu. Roho yote ya ukawaida na ikemea katika jina la Yesu, ikaondoke in the name of Jesus. Nĩ twarega ukawaida, tumekataa comfort zone katika jina la Yesu. Hey, tutaamuka and we are going to strike, hey, in the name of Jesus Christ, because you are God. We give you all the glory, we give you all the adoration. Thank you my Father, my God. Oh, Ramashe Kalamayanderebozia. Oh, we bless your name tonight, oh God. Thank you, Father. We bless you and we worship you, Lord. Twakuinua na twakupa sifa. Wa kuinuliwa na kuabudiwa ni wewe. Ngai nĩ twagũtĩĩa. Thank you Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Thank you, Father. Give us the strength to continue in Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Yes, Jesus. Ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe. Kupewa sifa na tukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Thank you, Jesus. Asante Bwana. We bless your name, Lord. Reign in our midst, Lord. Empower us with your mighty power. In the name of Jesus. Thank you, Father. Asante Bwana wa rehema. Power belongs to you. Bless you, Jesus. Thank you, Lord. Jesu nĩngwendete mũno ibara mũnene. Thank you, Jesus. Ciakwa ciothe ũroagũkahotana. Jesu nĩngwendete mũno ibara mũnene. Mbara ciakwa ciothe ũroagũkahotana. Mwĩre Jesu nĩngwendete mũno ibara mũnene. Mbara ciakwa ciothe ũroagũkahotana. Nĩkĩo twakwambararia kwendete mũno ibara mũnene. Mbara ciakwa ciothe Ngai witũ Jesu nĩngwendete mũno ibara mũnene. Mbara ciakwa ciothe rĩrĩa ndagũmĩirwo mĩbara yarĩ mũno, nĩndabatarire hinya wa mwanya. Ndamenya we nĩwe mũnene mũno, ngĩihũrwo nĩ thayũ rĩrĩa ndagũmĩirwo mbara nditũ mũno, nĩndabatarire hinya wa mwanya. hotane. Ndamenya we nĩwe inya rĩa mũnene mũno Ngĩiyũrwo Ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera hotane. Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene Ngoro ciakwa ciothe ũgũtana ciothe Baba Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene Ngoro ciakwa ciothe nĩkĩo twakũinĩra Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene Ngoro ciakwa ciothe nĩkĩo twĩna mwĩhoko Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene ici Baba ngoro ciakwa ciothe arĩa marona wĩra waku Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene ngoro ciakwa ciothe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene ngoro ciakwa ciothe rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya Hotane. ndamenya we nĩwe Inya inya rĩa rĩa mũnene mũnene mũno ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera mwĩre rĩngĩ rĩrĩa ndagũmĩirwo mbara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya Hotane. ndamenya we nĩwe inya rĩa mũnene mũno ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera Jesũ nĩngwendete mũrũi bara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũago Twathĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki. nĩngwendete Twagoca rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twakwambararia mũno we mũrĩithi mwega we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti. Thengio nĩ gũtwarĩria mũthamaki wa Isiraeli. Twakũhoya ihoya ũthamake na warie igũrũ rĩa ndungata yaku mũthamaki. Thengio Jehova Ngai mũhithe na thakame ya Jesu Kristo mũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ watwarĩria na watũmenyithia Mwathani ũrĩa baba witũ tũtagĩrĩirwo kũnoga nĩ gũikia mĩguĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Ngai tũikare thĩ hanini kanitha. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. We cũcũ ũratwĩrorera ndũnaigua gĩthũngũ na ndũnaigua gĩthweri na wĩ na itemi nene mũno mahoya-inĩ maya nĩ tondũ mahoya ma andũ akũrũ nĩ maiguagwo nĩ Ngai mũno. Twathoma maandĩko thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 13 ngũthoma tu ũigue gũtaũra nĩ njũĩ Roho Mũtheru nĩ akũiguithia. No rĩrĩ mũraini wa 14 Elisha akĩrwara mũrimũ ũrĩa wagĩire kũmũraga. Nake Joashu mũthamaki wa Isiraeli agĩikũrũka agĩthiĩ harĩ we akĩmũrĩrĩra akiuga wũi baba wũi baba ĩ nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciakuo. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ oya ũta ona mĩguĩ. Nake agĩkĩoya ũta ona mĩguĩ. Nake akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ rĩu nyita ũta na guoko. Nake akĩũnyita. Nake Elisha akĩigĩrĩra moko make igũrũ rĩa moko ma mũthamaki. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, hingũra ndirica ya mwena wa irathĩro. Nake akĩmĩhingũra. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ikia mũguĩ. Nake akĩũikia. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtoorania naguo. Ũguo nĩ ta kuuga mũguĩ wa gũtooria bũrũri wa Suriata, nĩ ũndũ nĩ ũkahũra Asuriata o kũu Afeki o nginya ũmanine biũ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ta coka woe mĩguĩ ĩyo. Nake agĩkĩmĩoya. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ta mĩgũithie thĩ. Nake akĩmĩgũthithia thĩ gatatũ agĩtiga. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩtũkũyana nĩ ũndũ wake akiuga atĩrĩ, ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmĩgũthithia thĩ maita 5 kana 6. Ũngĩeka ũguo, ũngĩahũra bũrũri ũcio wa Suriata o nginya ũnine biũ. No rĩrĩ, rĩu ũkahũra Suriata o mahinda 3. Ngai amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda tũtherere tũthiĩ o kũrĩa Naikuru, tũigue askofu wa Naikuru nake oke nĩgetha ahoe na arĩkĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Askofu wa Nakuru, karibu sana. Na rĩrĩa ndĩ maguta-inĩ ma bishop ndĩranyiha mũno. Ngai amwĩke wega, amũrathime na amũmenyerere. Ndaikia maitho ndamuona, ndingĩhota kwĩrigĩrĩria nĩ ndamuona, tondũ nĩ bishop wa Naikuru. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Ngai amũrathime. Ninagotea we wambararetio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa, ngakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa, wĩ wambararetio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa, ngakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Jehova we, nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa, wĩ wambararetio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa, wĩ wambarĩra wĩ mũtheru. Nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku, naguo thingu waku ũtuĩke irio ciakwa gĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa. Ũndue mũtheru. Nĩndagũtĩa, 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 wĩ wambararetio igũrũ mũno. Jehova, nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa, ngakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tuikare thĩ oro hanini ndĩmũgeithie. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima na nĩ gũtuĩka maũndũ mega. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liheshimiwe. Ndĩna thayũ mũingĩ mũno wa Jehova, ngatĩa na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ, na ngerirĩria gũtũũria ũtheru na ũthingu na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha Ngai witũ aguũranĩrio ngatuĩka mũgai hamwe na arĩa magakorwo makĩgaya muoyo wa tene na tene. Mwathani arogoca. Thank you, Pastor Lucy, nĩ kanya kau ga kũhe ngeithanie, ngamenya to kawaida no ĩndĩ nĩ tha cia Ngai. Mwathani arogoco. Gwitũ twĩna thayũ na twĩ hamwe mahoya-inĩ, na to kuga tu oro ũguo, no nĩ tũrarũmĩrĩra ikinya o rĩothe na tũgakirĩrĩrio na twĩ kũraihu, tũgakirĩrĩria kũmũhoera hinya. Mwathani arogoco. Na tũgakirĩrĩria kwĩra Ngai, mũkĩambararia moko igũrũ ithuĩ nĩtũrambararagia twĩ TV-inĩ, mũgĩikara thĩ nĩtũraikara. Bwana asifiwe. Na mũkiigua kĩoke Ngai no tũreka atĩa? No tũraigua. Ngagoca Ngai nĩ tondũ kiugo kĩrĩa tũkwaragĩrio mahinda, I think nĩ rũcinĩ, nĩ a work bishop atwĩra tũtikae gũtuĩka andũ a kwaria ndeto cia mohoto. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩ kwĩrwo nĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo arĩ gatarũ-inĩ, gũkorwo wĩ handũ harĩa hagĩrĩru, nĩgetha warie ndeto iria ikinyanĩire, warie ndeto iria ũĩ, warie ndeto iria ũngĩruta wĩira wacio. Mwathani arogoco. Ũguo nĩ kuga atĩ ndiraria tu just for the sake of o kwaria, njiguĩke nĩ njaririe. Angĩkorwo ndiũĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, nĩ kaba ũngĩkira gũkĩra warie warie kĩndũ gĩtaratwarana na kĩrĩa kĩreka atĩa, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana kĩrĩa kĩho. Mwathani arogoco. Ũguo tũkũgeragia kũrutwo na kwĩrwo twehere competition-inĩ ya mĩario, macindano ma mĩario. Mwathani arogoco. Twehere macindano-inĩ ma kũina atĩ njiguĩke nĩ ndaina, tondũ nĩ rwĩmbo tũinei, we ũkambararia rwĩmbo no ndũĩ nĩ rwĩmbo rwa gĩthemba kĩrĩkũ ũreka atĩa, ũrarũina. Mwathani arogoco. Noho no wega kwĩmenyerera na gũkorwo very keen thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marathiĩrĩra kana marario. Nĩ twarĩrio kiugo kĩa Ngai nĩ Bishop Karo wa kũrĩa Mtaria, na akorwo agĩtwarĩria rũgano rwega na rwa bata atĩ ndungata ĩno nĩ kũigua yaiguire mwathi wayo nĩ arwara arorete gwĩka atĩa, kwehera, na ĩkĩenda kuoya kanya kau. Nĩ kũrĩ opportunities ingĩ mũndũ atabatiĩ gũcitera, na nĩ kũrĩ some opportunities ũbatiĩ gũkorwo wĩ very keen nacio, tondũ ingĩ ciũkaga once in a lifetime. Mwathani arogoco. Not even a while, tondũ a while nĩ kuga no ĩrĩcokerwo hĩndĩ ĩngĩ, a while nĩ kuga no wone kanya kau hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogoco. Ta njĩra nĩha ndungata ĩno yacokire gũcemania na ndungata ĩno ya Ngai? He handũ macokire gũcemania na hau? Mwathani arotũteithia. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mũndũ atabatiĩ kũmoerera oro ũguo, tondũ rĩrĩ gaka karĩ kanya karĩa Ngai amũhete atigwo wathani-inĩ, na atigwo e wathani-inĩ ũrũgamĩte na ĩhandĩte wega. No rĩu tondũ nĩ a miss that opportunity, mũndũ ũcio agakorwo nĩ orwo nĩ kanya ga kĩrathimo angĩgwatĩire ga gũgatũra nako. Mwathani arotũteithia. Nĩ igana mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atwĩhokeire na agatũnengereria such opportunities. Kĩrĩa tũrabataria gũkorwo tũĩ na tũkĩmenyete is just something we call timing ya kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie, gũtaũkwo the position that you are supposed to be in, gũtaũkwo the place that you are supposed to be. Mwathani arotũteithia. Wataũkwo macio, you will not miss the opportunity. No ũkorwo ũrauga mahoya maya nĩ mararĩ ma kũhoera bũrũri, no harĩa bũrũri Ngai araũcenjeria. You never know, no ũkorwo bũrũri ũkĩgarũrwo we nawe kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nawe because of the price you paid, ũkamba ũgacenjerio handũ harĩkũ, depending na mũndũ ũrĩa wĩtaũkĩtwo. Haha nĩ gũkora tũkorete mũndũ wetirwo ta ũrĩa njamba ĩno yakorire mũndũ wetirwo atĩa, akora mũndũ wetirwo atĩa, Elisha, na amwĩra oya ũta na oya mĩguĩ, ndenda ũmĩikie. Agaikia wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, aganoga, na hĩndĩ ĩyo ndanatarĩrwo the numbers ya mĩguĩ ĩrĩa ekuoya, erirwo we o oya. Ũguo nĩ wega ona wĩ ihoya-inĩ rĩrĩ. Just, nĩ ndĩrathikĩrĩria na ngarũmĩrĩra, ngaigua he andũ tũrakinyaga tũkerwo now we have to take a break. Ona rũcinĩ nĩ nyonire after kĩndũ thaa mũgwanja-inĩ, thaa inya, thaa mũgwanja, twerwo twambe tuoe break, tũgũcoka gũthikagĩrĩria ngĩũkaga, tũgũcoka thaa 10. Mathani arogocwo. Ithaa mathaa macio merĩ tũraheo kana ithaa rĩu rĩmwe rĩ, no wega gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo an extra mile, tondũ werwo nĩ waheo break, ti ihinda rĩa gũthiĩ kũhurũka, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gũtuĩria Ngai mũno makĩria. No korwo nĩ ũtũire thĩinĩ wa handũ hetagwo mark time-inĩ, tũrawĩkaga ũguo na Ngai nĩ athondeka a platform ya gũcenjia mũtũrĩre waku. No korwo ũtũire wambatĩraga ũgakinya to a certain level, nyingĩ ũka wahũndũka thĩ, Ngai ona reke thondeke thikũ 7 nĩgetha ngarũre mũndũ ũyũ. Nĩigana twarĩ kuo mahoya-inĩ ma monthly prayers magĩtangathwo, twarĩ andũ aingĩ mũno, more than 500 people arĩa marĩ gũkũ maiguire, no nĩ aigana twĩ kuo arĩa tuona that opportunity ya gũka gũikara kĩrĩma-inĩ gĩkĩ just one week. Don't take it for granted. Usichukulie ni kana kwamba ni lazima ama ni kawaida. Uma na mĩhang'o ũngĩthire, uma na wĩra ũngĩthire, ona uma na shughuli ingĩ itiganĩte ũngĩkire atĩa, ũngiumagarire, ndũreke Ngai ahũthĩre kanya gaka kũgarũra mũtũrĩre waku, nawe wĩtĩkĩre kũgarũrwo. Ndũkahane njamba ĩno ĩrĩ rũikie mĩguĩ ĩgaikio maita matatũ akanoga. Rwĩre Mwathani, niĩ ndĩ mũnogu nĩ gũikara thĩinĩ wa situation ĩrĩa ndũire thĩinĩ wayo, ndĩ mũnogu nĩ gwĩtwo marĩtwa, ndĩ mũnogu na kaũndũ kabica karĩa andũ manjũĩ nako. It's high time Ngai ona niĩ ũgarũra mũtũrĩre wakwa. Mathani arogocwo. Na ngagoca Ngai. Pastor Lucy, na ũrathimwo mũno, tondũ nĩ ndamenyire maũndũ maingĩ wiki-inĩ ĩyo, na andũ matũrĩte mehithĩte tũramamenya ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ, na tũramenya what they can do. And let me tell you one thing, rĩrĩa mũndũ arũgama harĩa hamwagĩrĩire, ikoragwo ikĩambĩrĩria gĩa gũcemania na kĩrathimo gĩake. Na reke ngwĩre ũndũ ũngĩ, Ngai ndegũmagĩra agĩũka kũgarũra mũtũrĩre wa mũndũ. Ndĩragia na mũthuri ũngĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ, mahinda maira mũndũ ndamenyaga agĩtonga. Mathani arogocwo. Mũndũ ndamenyaga agĩka atĩa agĩtonga, nĩ kwĩrwo wĩragwo nĩ watongi, ona ndũmenyaga ũguo. Noguo na tũrahutirio kiugo, I think nĩ wa mam akĩhutia akiuga, tikana nĩ wa mam kana no akiuga ciugo ici, I think nĩ wa mam last week akiuga gũtirĩ hĩndĩ ũkamũkĩra ũtonga physically ũtawamũkĩrĩte spiritually. Nĩ awa mamu augire eh? Ũguo gũtonga kwambagĩrĩria kũ? Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Gũcenjerio mũtũrĩre kwambagĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Rĩrĩa ũrĩona maũndũ maku nĩ mambĩrĩria kũgarũrũka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ũkamenya ona physically macio magarũrũka nĩmo ndĩmetereire. Mathani arogocwo. Kĩu ndona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Na kĩu ndĩraigua ndĩreka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ndingĩrahotire gũthiĩ mahoya ona ma thikũ ĩmwe. Mũthiũ nĩ ma ndathiĩ ma wiki ĩmwe. Ũkamenya ũcio nĩ ũtonga, macio nĩ maũndũ na ũtonga wambĩrĩria kũgarũrwo, nĩ maũndũ mambĩrĩria gũcenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ngai ndegũmagĩra agĩcenjia mũtũrĩre wa mũndũ. Ndinetwo hunjiei, njĩtirwo ndĩmũgeithiei, na ndĩna thayũ wa Ngai na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngwĩrĩtwo njĩke atĩa ũngĩ? Ndakĩrĩ. Thank you. Na tũgĩthaa gĩkĩ. Asante Pastor Lucy. Niĩ anga no ngũhoya ngũhoya nĩgetha rĩu ngĩ hand over tondũ ona mathaa ma gũkoragwo kwĩna service ĩrathiĩ ya kĩrĩa ya worship. Thank you. No kũhoya tũkũhoya na njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Nĩ ndakinya mũico na kwĩrĩtwo ngeithanie tũtikĩrũgamei na ũnjũrĩrie mũndũ ũcio mũriganĩtie mũrie tu kĩũria gĩkĩ, mwĩre ma ũkũhũndũka oro ũguo ma ũkire, mwĩre ndũrĩ ũranoga nĩ gũikara ũndũ-inĩ ũcio, mũrie ndũrĩ ũranoga bro, nĩkĩ ũtaroria nyambu, ndũmwĩre nĩkĩ ndũrĩ ũranoga nĩ gũikara ũndũ-inĩ ũcio, mwĩre ĩtĩkĩra Ngai akũgarũre, mũnjĩrĩre ũguo ĩtĩkĩra Ngai akũgarũre na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani arogoca. Ndĩrenda ũnyite guoko kwa mũndũ ũcio, nyita tu guoko kwa mũndũ ũcio bro, ndigũthiĩ, ndĩrenda tũnyitane erĩ erĩ, tũnyitane erĩ erĩ, ndigũthiĩ ngũkindĩria haha ũmũthĩ, ngũkindĩria haha na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Hena rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, ũnyitĩte mũndũ ũcio tiga George tu na mũndũ wetirwo ithe wa Kangangi, njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ti niĩ nĩ mamu wakũheire rĩtwa, no ngarĩ niĩ George. Tuĩria ngoro yakwa Jehova, ndikaobanĩrio mũhuro wa riũa. Tuĩria yakwa Jehova, ndikaobanĩrio nĩ mathĩna mathĩno, nĩ mathĩno ĩiyũire mogwati, nĩ mathĩno ĩiyũire maũru. Cokera rĩngĩ, nĩ ma nĩ mathĩno ĩiyũire mogwati, nĩ mathĩno ĩiyũire maũru. Ambararia, ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩno, rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩ. Cokera rĩngĩ, ambararia, ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩ, no rurumũkia, rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩ. Cokera rĩngĩ, uga ambararia, ambararia ngoro yakwa, era wĩre Ngai ambararia ngoro ĩno gũtoria Maoru mathĩna rurumukia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria maũru mathĩna ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria maũru mathĩna rurumukia ngoro yakwa oye hote gũtoria maũru mathĩna gucia Jehova we ũtoragio kĩũria nĩ ingĩahoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ no reke njiganĩre na ciugo njĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrete cokera gucia gucia Jehova we ũtoragio kĩũria nĩ ingĩahoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ no reke njiganĩre na ciugo njĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrete kĩambararia aria ngoro yakwa oye hote gũtoria maũru mathĩna rurumukia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria maũru mathĩna ambararia oye ngoro yakwa oye hote gũtoria maũru mathĩna rurumukia mukia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria maũru mathĩna Mwathani wakwa ndorĩra harĩwe nimenyete kũna nĩwe mũrata wa ma hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na niĩ na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana cokera Mwathani wakwa Mwathani wakwa ndorĩra harĩwe menyete kũna nĩwe mũrata wa ma hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na niĩ na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana niĩ ambararia ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria moritũ mathĩna rurumukia ngoro yakwa Mwathani hote Hote gũtoria maũru mothe no ambararia mwĩre ambararie ngoro yaku yakwa mwathani hote gũtoria maũru mothe no rurumũkia oye ngoro yakwa mwathani hote gũtoria maũru mothe no oye cia Jehova we otoragio kĩũria nĩ ingĩahoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩa etĩkia. Ngai we mwene hinya na mwene ũtugi, ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus itũra rĩa Njatha-inĩ mũtũra muoyo, ngĩgũtĩa na ngĩkwambararia na ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata na ngombo cia wĩra waku aya makoretwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ wiki-inĩ ĩno yothe. Nĩ kũrĩ mokĩte na makahũndũka, nĩ kũrĩ tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa Theophilus TV ona angĩ online YouTube na Facebook. Kanitha ũyũ wothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, ndagũcokeria ngatho nĩ neema ĩrĩa ũrekereirie igũrũ rĩao. Gũikara gũkũ magĩtũtongoria ndiroera tarĩ ũndũ wa kawaida. Nĩ thengio na nĩ tondũ wa ndungata na ngombo cia wĩra waku wa Bishop John Gĩthire ona Bishop Rachel Wangari mwathani, nĩ ũmanyitĩrĩire na ũkamahotanĩra, nĩ ũmagitĩrĩte na njĩra nene na njĩra ya mwanya. We wekĩrire mũrigo ũyũ thĩinĩ wao mũtũra muoyo, nao makĩrũgama ithenya-inĩ rĩa gũtũtongoria ũndũ-inĩ ũyũ mũtũra muoyo. Ndametĩria hinya mwerũ, ndametĩria ũtugi mwerũ na tha cia mwanya. We ũhotanagĩra andũ aku Ngai ũngĩromahotanĩra, we ũgitagĩra andũ aku Ngai ũngĩromagitĩra, we ũmenyagĩrĩra andũ aku Ngai ũngĩromamenyagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tũnyitanĩte moko mũtũra muona mwene thayũ, ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ. Ndungata ici mũtũra muona mwene hinya rĩ matikũnyihanyihĩrwo na ũndũ wa kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩndĩ nĩ kuongererwo mekuongererwo mũno makĩria. Kĩrĩa ũrekete gĩciarĩke thĩinĩ wao mwathani, mũtũra muoyo gĩkĩ nĩ gũtũra gĩgũtũra muoyo gĩgĩa kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao. Ndarathima riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩao, ndarathima mũtũra muoyo mĩtũrĩre yao, ndarathima aciari aya mũtũra muoyo. Nĩ kũrĩ matigĩte ciana ciao na magatiga athuri ao, amwe ao magatiga mawĩra mao mũtũra muoyo. Na niĩ ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ, ndaria tha ciaku, ndaria ũkaru waku mwathani. Ũngĩromahotanĩra, ũngĩromarĩithia, ũngĩromamenyerera na ũkirĩrĩrie kũmeka wega. Mahotanĩre na njĩra nene na njĩra ya mwanya, mahotanĩre na njĩra ya magegania, mahotanĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩgongona kĩa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Aya matikwĩrira nĩ tondũ wa gũka gũkũmathia, Aya matikwĩrire nĩ tondũ oka gũgũtungatĩra. Aya matikwĩrire nĩ tondũ wa gũka kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru na kĩamũre. Ĩndĩ nĩ gũkirĩrĩria gũkirĩrĩria kũmeka wega. Ĩndĩ nĩ gũkirĩrĩria gũkirĩrĩria kũmambararia. Ĩndĩ nĩ gũkirĩrĩria gũkirĩrĩria kũmeka maũndũ ma magegania. Ndaria kĩrathimo na nĩ tondũ wa Pastor Lucy, nĩ mũthĩnjĩri mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũmũhete. Ndiroerera tarĩ ũndũ wa kawaida kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ciugo wanamũhe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mega wanamwĩkĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ rĩ wareka arũgame aconoke. Nĩ thengio nĩ tondũ wa aini arĩa makoretwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũtũra muoyo ndũrekete maconoke, na ĩndĩ nĩ ũmatirĩrĩire na njĩra nene, nĩ ũmatirĩrĩire na njĩra ya magegania, nĩ ũmatirĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na niĩ ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ, ndaria tha ciaku, ndaria wagĩrĩru waku na wĩhokeku waku. Ndandĩkĩrĩa ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrĩa ndungata ici irokire tiguo mekũhũndũka, no ĩndĩ mekũhũndũka na ũtungata wa mwanya, ĩndĩ mekũhũndũka na maũndũ ma mwanya, kĩrĩa ngoro yothe ĩrirĩirie, magĩthaithanĩrĩra na tũkĩhoera bũrũri witũ. Reke ona ndungata ici ituĩke cia kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩtanĩtio na kĩrĩa kĩohithanĩtio nao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru mũtũra muoyo. Ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku, ndaria ũkaru waku na ũgitĩri waku mũtũra muoyo. Kirĩrĩria kũmeka wega, kirĩrĩria kũmarĩithia na kũmahotanĩra, kirĩrĩria kũmagitĩra na kũmamenyerera, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũguũrĩtie kũrĩ anake aitũ na kũrĩ airĩtu aitũ, ona kũrĩ atumia na athuri, ũtungata ũriũkĩtie mũtũra muoyo. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ Mwathani. Ũrogocwo na ũroambarara, ũroneneha na ũrotũgĩra, ũrotũra wambararĩtio ikĩro-inĩ ciothe, ũrotũra ũnenehete maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũhe kũnyiha mũno makĩria, getha wĩ ũtũre wambararĩte. Tũteithie kũnyiha mũno, getha wĩ ũtũre wonekanĩte thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria wega waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku, ndaria wagĩrĩru waku, ona wĩhokeku waku, kĩgongona kĩama, ona kĩgongona gĩtheru na kĩihũrĩtwo nĩ hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru mũtũra muona mwene hinya. Twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho, na ithuothe kanitha reke tuge amen, amen, amen. Thank you, thank you. Ngai amũrathime, amwende na amwĩke maũndũ mega. Thank you. Over to you, George. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũrori wa Theophilus TV, nĩ yuma ibada ya hwaĩ-inĩ hamwe na arĩa othe me kanitha-inĩ. Ngai amwĩke wega na amũrathime kuma rũcinĩ. Ngai akoretwo e mwĩhokeku, nĩ Ngai wa magegania, nĩ wa gweterwo na kwĩhokwo. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai witũ, no kwa mathaa macio tũgũkinya ibada ĩyo hau, ithuĩ twĩ gũkũ kanitha-inĩ no tũrathiĩ na mbere na kũhoya Ngai witũ. Tũguo twerwo nĩ our bishop wa Nakuru, rĩrĩa twa break tũgakĩgĩa na ihinda rĩa kũhoya Ngai witũ, tondũ we Ngai nĩ ekũigua mahoya, na rĩrĩa wathiĩ handũ keheri-inĩ nĩ ekũigua mahoya makĩria. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amwĩke wega inyuothe mwanyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma o rũcinĩ. Ngai amwĩke wega na amwambararie, mũrĩ andũ a magegania. Na mũthenya wa rũciũ wa Juma tũrĩ o mahoya-inĩ, tũkarĩkĩria mũthenya wa Sunday gũkũ Njatha-inĩ, tũgatongorio nĩ our Bishop John na our mom Bishop Rachel. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũmũkaribisha na mũthenya ũcio mũgoka, arĩa makĩrĩ hakuhĩ na me gũkũ. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Thank you, thank you. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩka. Ngai ũyũ wanjĩtire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanjĩtire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanjĩtire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani. Nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo niĩ ngũmũinĩra nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ